Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kisumu, mũtongoria wa ODM Raila Odinga ahungurĩte na gũcemania na mũingĩ mĩena ya Ahero, Nyamasaria, Kondele o hamwe na thitĩnji nene taũni-inĩ ya Kisumu. Nĩ ateteire mũbango wake wa gũteithia famĩlĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩire na njĩra ya kũmahe ciringi 6,000 oro mweri, akinyũrũria arĩa marahũra mũbango ũyũ na kuga mariganĩirwo arĩ thirikari-inĩ mĩaka 5 ta Prime Minister na nĩoĩ marima marĩa ũtonga wa bũrũri ũrakungĩrio. Hamwe na ũũ nĩorĩtie andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makamũhotithia kuoya ũtongoria gĩthurano-inĩ twerekeire, akĩranĩra kũrehe ũgarũrũku wa gatatũ na wa mũthia bũrũri-inĩ ũrĩa nĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Atongoria arĩa mauma hamwe na Odinga nĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, chairman wa ODM John Mbadi, mũmbunge mũtumia wa Kisumu Rosa Mbuyu na mũmbunge wa Kisumu Central Fred Ouda. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.